Ministry ya ugitiri iria ihetwo wira wa gutongoria mihang'o ya kung'ethanira na ugwati wa mbura ya muniko yugite gukinyiria riu andu 219 nio moragitwo ni maruru ma mbura ino. Andu 164 magatigwo na nguraro njuru. Riri andu 72 matoekaine kuria mari na Kenya makiria 200,000 makahamurithio miciini yao. Kambe 115 kaunti-ini 19 ni ciambitwo na aria methereire kuo ni andu 27,000. Riri makiria ya thukuru 1,000 cianangitwo ni mbura ya muniko. Hamwe na makinya maria thirikari itacukitie ni ati maabitha 151 na umwe a mbiraru mambite hema mwena wa Mai Mahiu kaunti-ini ya Nakuru kuria demu ya kwiyumba irima-ini cia Old Kijabe raunire. Mĩĩrĩ 53 niyo yonekete na mĩĩrĩ 41 igakuranwo, indi andu 49 no marethanwo nao. Kiro makiria ya milioni 1 cia irio ni inyagitio kaunti-ini 17 kuria kaunti-ini cia Gitaru gia gatagati no kaunti cia Nyandarua, Kiambu, Murang'a na Nakuru ciamukirite uteithio uyu. Ministry ya ugitiri yugite demu 192 iri ugwati-ini munene, 60 yacio iri gitaru-ini gia gatagati. Gitaru-ini kia Rift Valley demu 29 iri ugwati-ini wa kuna, riri demu 69 iri mwena wa Ikamba-ini. Thiini wa mathaa 24 mahituku kaunti 17 ni igumirwo ni muiyuro. Imwe ciacio ari Nairobi, Nyeri, Nakuru, Kiambu, Kirinyaga, Embu na Laikipia. Matuika mahanikite kaunti-ini cia Embu, Nakuru, Pokot ya ithwiro, Machakos na Makueni. Kaunti 33 ikwamukira mbura ya gikiro kia iguru kiumia-ini giukite kuria mbura ino ikurumanirira na ngwa na marurumi. Imwe cia kaunti iria ikwamukira mbura nene ni hamwe na Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Nyandarua, Embu, Tharaka Nithi, Meru na Nairobi. Ministry ya ugitiri yugite mbura nene gitaru-ini gia gatagati na kuihura kwa demu cia Masinga na Kiambere ni gugucungiriria mwaraho kaunti-ini cia Tana River, Garissa na Lamu. Kihuhukanio kia iria-ini kiria kinanitio Hidaya ni gigucungiriria huho ndito iria-ini ria Uhindi kaunti-ini cia Kwale na Kilifi na gucungiriria mbura nene kwambiriria muthi wa kiumia. Mihang'o ya guthama no irathie na mbere. Aria othe mari mita 30 kuma ndere-ini cia njui makiurio guthama. Mihang'o ya uthami wa kiahinya ni iratwarithio na mbere muciini wa Nairobi, ndere-ini cia njui cia Mathare, Ngong'u na Rũĩ rwa Nairobi. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.